Akagavana na ihenya. Mwena wa kigongona aheshimiwa aini wenzangu athaki Agiko imwe tu governor reke tuhingurire mheshimiwa wa Mubi member of parliament wa gicigo giki kia Mathira hingurira mheshimiwa njira tukamutindike ne kura we yo ne kura ratindika kao kura de tinde tanje security tuingagira taarifu karibu mheshimiwa mheshimiwa wa Mubi mwenyewe asante karibu sana eko wagoko agoko mkarania na wa Mubi agoko asante governor asante sana karango aria metikitie de muhonoku unaitaugite mwathani agocwo amen Ithaga Mwangi kana gavana Jomo ndena timu yakwa haha Karango 1 minute tu with your permission my introduce nina Jerry Eje mweshega Jerry ni mshamba no agithamba ile mtakana ni mali safi tuna pia wa kwa kushi ni doro ya modo Leo sure. So this is my team. Na tukite gukontodo wa marata ito wetoda genye. Jambo eko. Thank you. Nice, karibu sana. Ndio todo. Uteke menye moto ile. Karango jitekire tu Nyambu ageithani. Wonderful. Ageithani. Thank you so much my boss. Mwathani agocwo. Muriega regi andu akaratina. Na ithuĩ tũrĩega mũno, nĩ ithuĩ acio nĩ tuoka nĩ Kanyambu gagitheca na Nick. Ona okorwo othe nĩ makĩndigire. Ngĩtigwo ũguo itarĩ mũndũ. Na nĩ ngũcokia ngatho mũno nĩ gũkinya gũkũ kwa Ndegenye. Ndegenye ngwĩre congratulations tondũ tumĩte haraihu. Muthuri ogwetwo Ndegenye ndimwita muthuri no ni kamwana kaumete haraihu na nitugucokia ngatho ni undu wake na tukuhoere Ngai akuhe matuko maingi na irathimo nyingi muno ngagitwo Nyambu wa Ithaga Riene no riu ni ndironire kwene ni ndironire mucii ndiretwo Nyambu wa Ithaga TV asante sana tumuhurire ruhiru wega Hello uhoro wanyu muriega mujira ndio githungu but I'm no a bit at least ndia kimugeithia na githungu nie maritwa njitagwo Catherine Nyaruai kuria mucii gwitu no haha Nyeri na kuria Inoro manjitaga Njeri wa Ithaga Riene kana wa Kimemia Karango thengio muno ni tutamburaga muno athaki na Ngai akurathime muno na Ndegenye you are an example we want to be like you turenda gukinya hau ukinyete na Ngai akurathime when you grow up thank you very much my brother thank you Ngai akurathime thank you governor na kuheshimu amen asante Wagoku ni nawe no you two tutigito the only governor standing thank you so much okay desagu Andu a Nyeri muriega mwathani agocwo Jesu ni mwega na hinde ciothe na ni njitagwo Desagu kuria mwihoko andu aingi muona haha ni watangazaji na andu makoragwo ibindi-ini he mathaa maria mokaga ni na ni njitagwo Desagu ngoragwo kuria YouTube mathaa ni riria ndenda na ni ndona guku kwina Wangũkũ ndukamake ona ndi ndirarugama gata wa ng'ombe na niĩ tũroigaga mutu ni wa ng'ombe maziwa kwa wote nona ndiragũire no rĩu twanyitana nĩ tũgũthiĩ mbere Ngai amũrathime Ndegenye ma Ngai akũrathime we are an example of hard work ma Ngai akũrũgame ngwĩre nĩ njũĩ mũkũrũ no ngũkwĩra Luka 2:52 nake Jesu agĩkũra
kiendago nĩ Ngai na andũ othe. Rĩu nani ngwĩre na Gĩthweri, nawe Ndegenye, tunaomba ukuakue umeme ukipendwa na Mungu na watu wote. Thank you so sana Desagu, tumuhurire ruhi rwega. Ngai maoi haya ndagĩko imwe. Andũ Ngai mũrĩega. Piu. Andũ ihara mũrĩega. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe nina njĩtagwo D kana Kabaru finest ũrĩa ũrathiũrũrũka gũkũ akiugaga no wa ngũkũ no rĩu ndĩrendia kambuni yakwa ĩtagwo Briefsquave niyo twĩkaga delivery na parcel delivery ũguo ũngĩkorwo nĩenda tũgũtũmĩre mũrigo